Thank you muno wangeci nä ngatho nyingä må no kå rä we mwä rorä wa Kameme TV o nawe nä å ndå wa gå thiä na mbere na kwä rorera Kameme TV å yå nä må thä wa rå rä rä niä njä tagwo ndå wa mbå rå gwitå nä kå rä a rari gä cagä gä tagwo Karatina gakå nyita å geni må no thä inä wa tabarä ra yarä kä ratha angä korwo nä hä ndä wanyitanä na ithuä na angä korwo nä å renda kuma nyå mba nä getha å thiä å gethe å boco waku wa o må thenya na nä å rarigwo atä rä rä ndereti ä no na nä guo ndä rona hihi tegå korwo ä gä caca rä nä å korwo å kä mä tiganä rio hau ndå kamakä ona hanini thiä harä å guo Facebook Kameme TV Kenya nä gå tå korwo twä hau twä live and direct nä kä o twä haha rå cinä rå rå nä getha tå korwo tå kä menya maå ndå å rä a maikarä te thä inä wa bå rå ri å yå twä haha twä na bwana Eric Wanjohi nä kå rä a kwao nä kå rä a å guo Murang'a bwana må thiå wa mwathi nä tå raria cia Kiambu Omuthi acha ame atwina moitu yake ori omuthi tondu kwa yenya ndarwa cia Kiambu baile ni nyingi wena muthenya umwe mugima twina mheshimiwa wa Ndarago haha mheshimiwa honorable Jeremiah Kioni asante sana Governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi wa Waiguru ni akumithĩtie na njĩra nene kambuni ya kũngania maoni ya IPSOS Innovate thutha wa ũthuthuria wayo mũthenya wa ira kũmwanĩka eta ũmwe wa atongoria arĩa maungumanĩtie mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga, Governor araugire nĩ egũkorwo agĩthitanga IPSOS nĩ kũmũthũkĩria rĩtwa kuona we ndarĩ akinyio igoti-inĩ onarĩ agĩkorwo nĩ gũkorwo aungumĩtie na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Gunya aratũtarĩria ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ mbara ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ ĩnyitithĩtio thing'a makĩria. Rĩrĩ mĩhang'o ya kũhũrana na ngukumio bũrũri-inĩ yonekete kũnyitithio thing'a honge-inĩ itiganĩte cia thirikari. Kambuni ya kũngania mawoni ya IPSOS nĩ ĩrekereirie maumĩrĩra ma ũthuthuria wao wĩgiĩ mũrũgamo wa Akenya wĩgiĩ ngukumio bũrũri-inĩ. Ũthuthuria ũyũ no ũrĩa ũtabanĩtio gatagatĩ ga tarĩki 25 wa mũgwanja na tarĩki 2 mweri-inĩ ũyũ wa ĩnana wonanĩtie Akenya aingĩ marĩ na mwĩhoko na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta harĩ mbara ya kũhukia ungumania. Ũndũ ũrĩa ũroneka gũkorwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ mũrũgamo ũrĩa thiĩte na mbere na gũkorwo ĩiyũkĩtie. If you go back to the list of people that they think, leaders who they think were or are corrupt, most of them are people who have been elected. Some of them, even after they acquired this reputation of being corrupt. So it seems like Kenyans want to have it both ways. They want to believe that corrupt people can't be good leaders, but in many cases they vote for them anyway. A little correlation of taking the people who thought the president is sincere and those who don't think he's sincere and those who are not sure and see what they think about whether somebody who's corrupt can be a good leader. And it's interesting that those who think the president is sincere slightly more likely to say that somebody who's corrupt can be a good leader. Harĩ ũthuthuria wa IPSOS nĩ ĩtangathĩte amwe a atongoria arĩa merĩkanĩte gũkorwo marĩ ungumania makĩria bũrũri-inĩ. Kũrĩa gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru agwetetwo na njĩra nene ta ũmwe wa atongoria arĩa ungumania makĩria bũrũri-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtigĩte gavana Waiguru akĩhihia ta munyine marakara na mathirĩ ma gũthũkĩrio rĩtwa akiuga IPSOS ĩrahũthĩrwo kũmũhũra kĩũteti. I have never been taken to court because of any matter regarding corruption. So you cannot come and say I am the most corrupt. If you know that I'm corrupt, I gave Raila Amolo Odinga the opportunity to bring his evidence in court. I sued him for defamation, and I gave him the opportunity to bring the evidence, which he had, and until today I have never seen any evidence. I sued Mudama as well for defamation, for the same reason that I will now even sue IPSOS for having put out my name, because I think they're advancing an agenda which is political. Waiguru ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona IPSOS ĩrahũthĩrwo kũmũhaka ndoro ona thengia wa gũkorwo ndarĩ akinyio igoti-inĩ hĩndĩ ona ĩmwe agĩkwĩrwo gũkorwo ngumĩtie. That some people have decided to use politics as a way to distract the actual fight against corruption. It is very unfortunate. And it's very unfortunate also that IPSOS can be used by other parties to advance an agenda. And I will say to IPSOS, shame on you. Shame on you for pushing an agenda you know very well that is political, that belongs to other people. Imwe cia ciĩko cia ngukumio iria Akenya aingĩ magwetete gũkorwo na ũmenyo wacio nĩ ĩrĩa ya rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS na ĩrĩa yahanĩkire rĩrĩa Anne Waiguru arĩ minista wa mbeũ njĩthĩ, ĩrĩa ya kambuni ya ũheani wa thitima Kenya Power,
cukari utakinyanĩire ikĩro hamwe na ingĩ. Ica-inĩ ikuhĩ President Kenyatta akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhĩtana na arĩa merĩkanĩte gwĩkuruhania na ciĩko cia ungumania thirikari-inĩ. Wa ica ikuhĩ harĩ mũcemanio wake na makamishna a kamĩtĩ ya kũhũrana na ngũkũmi bũrũri-inĩ EACC kũrĩa merĩire ũnyitanĩri wake. Mũtabania wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji na mũnene wa borithi ya ũthuthuria George Kinoti nĩangĩ arĩa makoretwo manyitĩte itemi inene makĩria mĩhang'o-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Haya, hau niho tũrĩ rũcinĩ rũrũ ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩno gwĩtwo IPSOS Innovate kana kambuni ĩno ĩgwĩtwo IPSOS. In fact nĩ ndĩrahĩtia mũno nĩ kuga IPSOS Innovate. Kambuni ĩno ĩtagwo IPSOS nĩyo ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtabania kura cia mawoni thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ ĩkaga maũndũ maingĩ mũno. No rĩu rĩ, Deputy President nake nĩ arakorirwo onake akiuga atĩ na nĩ kũrũmĩrĩra mũndũ wake wa mũndũ ũrĩa mwaragĩrĩria kana mwarĩrĩria wake ũgwĩtwo Mũgonyi, nake araugire onake o toguo atĩ ĩno nĩ agenda ya gĩsiasa ĩrageria gũtindĩkithio, na agathingĩrĩria atĩ onake hatirĩ handũ aungumanĩtie na ĩno nĩ opinion poll ya Google. Kũringana nawe rĩ, ũkuona atĩa? Nĩ ũkuona ta mahĩtia me he IPSOS kambuni ya IPSOS, kana nĩ ũkuona ta kambuni ya IPSOS yarĩtie ũhoro wa ma? Tũhũrĩre thimũ, namba nĩ kĩbũgũ 74 kĩbũgũ 212 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 735 788 766. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ maũndũ manini mũno thĩinĩ wa Kenya mahanĩkaga na tũtithome siasa. Nĩ maũndũ ongorwo nĩ kũhũrana na ungumania, kana nĩ ngari ya maguta ĩgũire, kana nĩkĩ, o ũrĩa tuokĩra tweciria no nginya tũingĩrĩrie, no nginya twethe gacĩra ga kũingĩria siasa. Opinion poll ĩno ĩna siasa cingĩrĩtio thĩinĩ wayo, nĩ ĩrathondekirwo nĩ yerekeirie maũndũ ma gĩsiasa kũringana na inyuĩ mũcimwa. Ũngĩthoma kĩũria gĩkĩ gĩthomirwo nĩ Bwana Mwathi haha rĩ, of all the current and past but still alive political leaders you can think of, which two do you think are or are the most corrupt? Wa mbere nĩ kĩũria maroragia ere nĩkĩ, why did they narrow to two? Wa kerĩ rĩu tanake atwĩna gũkũ matũmũrĩkĩte na nyamũ ici cia kamera rĩ, nĩ angĩ moĩ ũteti-inĩ tiga erĩ magwetetwo. Nĩ ũroragia andũ a mĩaka igana. Bwana Mwathi nĩ akũririkana nĩ kwarĩ mũndũ wĩtagwo Mwangare na arĩa angĩ marĩ kuo mbere, na kũrĩ angĩ mahurũkĩte marĩ kuo ateti. Ndirauga andũ corrupt, ateti mekuo. No generation ĩrĩa twĩnayo rĩ, nĩ population igana atĩa yũĩ ateti nja ya Jubilee na TNA na Kibaki. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũria already tailored nĩguo kĩerekere andũ arĩa aingĩ ũroria nĩ arĩa moĩ andũ arĩa makoragwo hau ũteti-inĩ. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũteti hĩndĩ ciothe angĩhera limelight-inĩ eheraga meciria-inĩ ma andũ. Koguo gũgacoka kũgeria ona ndĩthiaga mĩaka 10, mĩaka 5 nĩ mĩiganu wambĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ marĩ mbunge ya 10. Kĩongo gĩkambĩrĩria gũthiũrũrũka na marĩtwa nĩ matharũkire. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũria gĩtagetete o andũ aya tũĩ, wa kĩroro ũrĩa kĩrĩtwo na andũ arĩa marorio ũrĩcokerio anja na matumbĩ marĩa marĩ metha-inĩ ti marĩa mareketio na kũu mbere. Koguo nĩ kĩũria ona wagĩthoma ũguo gĩkĩ kĩna thĩna wakĩo mũiganu. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, tondũ andũ arĩa wahutia nĩ atetirĩ na nĩ gwetire nĩ ũndũ wa atetirĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩhũthũ bũrũri-inĩ ũyũ ta gũthaka politics ya victim. Mũthenya wa ira tũrarĩ na mũndũ gwĩtwo Gĩkaria na nĩ arastragũraga mũno mbunge kuga maita marĩa athiĩte njera, na akauga athiĩte aikĩtio njera nĩ tondũ wa kĩrũĩra raia. Koguo aracaragia sympathy ya victim, na ndĩramwĩrire wewe nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkwendaga gũtwĩra igũrũ rĩa mbirũ ĩno twĩnayo, kana ũrenda gũtwĩra ũrĩa wakĩohagwo wohetwo thĩiniĩ. Na tũrarĩkia na mũthuri wĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri, mũmbunge wa kũrĩa, onake arĩ na karũgano gake gagũikio thĩiniĩ akiumaga. Hĩndĩ ciothe wahutia mũteti na gũkorwo nĩ arahatĩrĩrio, kandi ĩrĩa ĩthakagwo nĩ ya victim. Haha wa maũndũ merĩ, wa mbere nĩ twambĩrĩria kuoya kĩboko gĩa kũrũa na ungumania rĩu, na twambĩrĩria kũhe andũ ammunition ya kuga atĩ ungumania ũyũ ndũraciaranio naguo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na wa igũrũ nĩ agweta harĩa aroria atĩrĩrĩ, ndatũra igoti-inĩ nĩguo muge na atĩ ndĩ corrupt. Kĩu kĩũria kĩu giki nditatũra igoti-inĩ handũ, kĩu giki nĩ taga kuga atĩrĩrĩ, andũ a IPSOS either nĩ mahingia ũrĩa marendaga
to no korogo ni cio ciuria na ciuria icio ni kiuria ni kiiganu gigutue munene muno wa bururi tondu ni kuga rorai ona nderirwo ndimuici ndidatwara igoti-ini o ta ndeto iria turai nayo twina twana kona ndeto ta icio na uria ungi ni kuga atiriri ngwenda kuga atiriri kiuria kiu ni giakorwa na corruption na kiuria kiu ona no gigutumirwo gukinyukia ngathi gikero kuma gikero kimwe gia uteti uthie kiria kingi koguo ndireciria ni ndeto njage no ya gututeithia mwathi we na thina na kiuria kiu mwaka wa 2022 ri ni ndirathoma ngathiti ta mweri 3 mweri wa September igitangatha William Ruto president na Waiguru deputy president twiciragia undu umwe mwathi tondu haha uria mheshimiwa aroiga hena undu wa corporate victims no riu on a very extremely serious note no go dino gati ucio ti serious ndenda nduike umuthe nduike prophet ati niguo medera na haro eno kiuria kiu kina thina tondu uroria ni twi population ya Kenya 70% andu rika rianyu na mutioi mawira maria marutitwo hau kabere muwi maria me haha ki maitho-ini kujoera andu eri aria ureciria ni most corrupt iyo ni question guided na njugi atiriri he control ya kuga uria polls ciikagwo ona ngithoma ngathiti ya Star ni monanitie system ya statistics iria matumirire niwe yo statistics ko nduge question tondu ikorwo random samples and all that adatuthiagite mathomo-ini tui nyamu ya random sampling now whatever koguo riu no ma justify ni random sampling no njire eriki atiriri ona ugikaga uguo ri ndungika maundu uthukie ritwa riakwa irrespective there is a matter there na nikio wonire tondu igoti ni rithikagiriria ni rora the two side of the coins nima ni woire data no yaga data yo niki kiuria kiu nikirito muno is an ethical question na yemo no itume ona wo wiki ati ucharge ona ore mundu ure defamation na nguhe example uituika milioni magana matatu ni ciatumirwo kugura mbirira ya Nairobi cemetery kavuri gatari ho mbeca ikika atia ikiura mundu gwitwo gakuuri ne wari ki town clerk wa Nairobi ohirwo miaka 3 ni undu wa ki ni undu wa kwaga kugiririria hatiri handu asainire tondu asaina handu hatiri handu arire mbeca ndohirwo ni kuria mbeca is an ethical issue, is an integrity issue. Mena kirui. In the same way igoti nori amwe ni maradi film ritwa riake. Because hatire na todo okay ora announce in public droigate iroiga ne the most ni type ni ku headline emwe nation na star that one is fight Ruto most corrupt yes exactly koguo that statement ni kurene you concluded already na wolf arashokara make mistake aroiga ati kuringana na uria turorete ri nira polio nira aririe ma that's a statement which means he's stamping on it kuni uria aikagatia aroa nayo niyo gikorwo i grounds ya guthi igoti-ini kota gwikatia kurora uhoro ucio ni survey irekagwo ya ku justify a perception already in their minds yes Wajoi wewe na thina na kiuria giki first of all dina na reke gikwe ni fundithagia research university na kiuria kiu gitiri na thina ona ha kana ha nigo kwira niki one a leading question igikorwo kirutariri kugikorwo wigeirwo ng'ania na ng'ania kuma ya ngwigeire haha no most corrupt eyo ni leading rio marodi atiriri aria uwi atongorie aria uwi ni ariko eri makoro me most corrupt na mutikane kuriganira undu umwe very important twiragwo almost 70% of the population ya Kenya umuthi ni youth koguo youth yacio nduka expect umuthi maririkanage Moi maririkanage Elijah Mwanga kana akamuthoka nao
o makuririkana atiriri aya matwire haha tuiguaga maundu mao ni ariku. So of course you'd expect that the majority of the respondents magokoro meki me youthi ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri mwathine uga wega muno gitumi kiria yatumire gakuo oho kwaga kugiririria uici kana mbeca kuria kuria kiria city council town clerk. NYS season 1 ni tumioi ni tuwe kana ni ciagiririo kuiyo kana no tuigo ni tu rekete murege hau ndenda go clarify sorry ndenda go clarify season 1 ni ciagiririo kuiyo kana ni ciathire kugikoro ni ciathire then it means that kuri story haha itarigeka tutaitwerwo na nikio andu rimwe ni mabatie gukorwo makirora ahead makona gatiriri handu agute matha kugaga ati ni mutwara IPSOS innovate goti tendo kundi gute matha guti kundi shiro shorathi handu agute matha gukuga ati ni mwatwara IPSOS innovate goti ke utagirora atiriri eno etagwo an opinion poll meaning public perception o ni omwige mamwishiragia ati o ni woturauga maugite atiriri kurigana na ciuria iria tworirie eno niyo response to heiro ko hatiri cira we hau ndera go clarify undu umwe one dirari ha gi support if Ruto kana Waiguru dirari horo wa tavuri uyu oi twaje gwiciria maundu mara mangiteithia so that when tukiuria ciuria tugakwa ciuria igika ate igiaka. Number 2 umenye gutiri handu wa confirmirwo besha ni ciairwo tondu go confirm besha ni ciairwo ni kunyita mundu ya waire wohe. So as it is now besha million magana matatu Eric is still an allegation which means ni kwale jiro ni kwa hiyo besha gakuo kiho miaka 3 because of an allegation. The issue is bigger than just proving. Tutiraria horo besha kuiyo kana kuiyo kwa kuiyo turariria riri public perception uria muige marecirio horo uyu ni atia o matiyo ona tari ungiuria mundu season 1 besha kana ciathire very few would tell you andu batiyo no ni moe kwa season 1 ikoragwo kuo koguo ni mafate gukorwo makenda sana tiriri opinion eno ni public perception that Kenya makoragwo nayo ona US ni tuwe public perception na opinion polisi they don't do this kind of corona uragia chiria tatigajurie mwalimu akamwira uri kiajuria abathia moshinwa getobe tuwe thimo ya kirinyaga uma kwi mundu gwitwo kijana Msafi uri mwena wa Kiamutu thira mbere na gutuhurira thimo mwiroreri ni tugucioya kijana Msafi Isurosine tumukumie muno horo waku kijana Msafi ubito temuru wakwa temuru wa kirinyaga temuru kirinyaga nombura Kiamutu no tha Kiamutu nombura na no twina thayo munje muno asante sana ndetheria kina mwathi ndwageithika na atongoria mabata muno marariria isire agirire ningwenda gutonya thiini wa ndere tinjugia ati esa ndungu thie na mbere ni turakoigua hello ni turakoigua kijana Msafi ndungu ndirauga atiriri ndungu ni ungitonya thiini wa ndere ti andu ni matiene na ngaba nani mundu wa iguru tondu ni bendi arambiririe kuruta wira na ni muratuma mundu ucio agoro na mai na tugutibatie ngaba na witu akoro ati akimaka ni undu wa gutuika ati anga arambirie kwirwa boro wa ungumania na mundu ucio kongenda ungumania kite ndungu borora wa mundu ucio ngirizeini no menya andu ara mothe magwetana gwe nani wa iguru mothe ni manyitirwe na wenda kinyitwa kwa udiunde betia tiriri na negucire oya ari mbio ikakora thokire kurathiete kuratuika ani mundu wa iguru ati ndwe akiritie muno thiini wa ungumania andu ani no njugio ni kama rathukiria ngaba na witu akirinyaga ritwa na ndo tuni mekwenda makome kabisa ani mundu wa iguru ndaiete tondu angiete angire murugamie gotine. Thank you kijana Msafi Kameme tule miaka ngiri. Hallelujah thank you muno geithia muno andu akia mutugu aya tuthie kuria mwena wa Thika. Hello ndimo muno ngura oro waku asante sana ndio wa gutuhurira thimo endo kiviria simasia twageithika ikira ndere tine
Ego kwa kudego kero atiriri. Muri goro de tiaga toho. Ogiga kero maundu maiga kihuti na maundu maiga no nae. Hatigia go kaundu ringi oi. Tuge kigo dudu se twa dudu na jira jenga. Nigetha we akahora gutari na ihenya togi ihenya ni andu matengagirira na guturi mugatengera. Maturi kahora nigetha haja muthie konekana. Eni. Aya, thank you muno Gura, geithia muno andu athika. Twethi mwingi. Kameme TV hello. Bro. Gatheru. Kora te brother. Utire na uru na hanini ni ndire na uru na goko studio no thombe na ruhuho. Kou kama kwa hate. Ukaina gatheru kuma kama ndo twarwa furai. No de ate motea bro como no ito akama Thank you muno. Ona korwa biti mano yathi guikora mwana ito akama ndona dini. Aya. Hello, ndorako igua. Oi. Thimo ya thira charge. Aya, tuwe kana hitu na thimo game Kameme TV hello. Eni oyo. Tirere. Kiai. Eni oyo boro ito. Kwa na thea. Niko era muno uhoro waku. No ara gukoro wega, ni ndi mwoga muno brother. Ndara gukoro wega biu. Guko mwana akaragita na ibasari. One. Tutikire kuega muno guko gwa Kameme TV ndu tutithengaga kou. Ni thank you muno. Ithiria tongoria citu hau thiini twendete muno. Agitheka. Na ndacokia ngavo riu uri ingenda kuga ri. Uga. Asi. Kai kurathi ate. Munyere wa waya. Ndi ocio. Raiguo nawe ni uratunyirwo retwa riu. Sike ndi mudase. Ni tondu wa mundu gwitwo Kiai kwana atia. Gutire na uri guko mwana wa Thikai. One. Guko ithie no thayo. Igira ndereti-ini brother. Ithie turakiuga atiriri ndu. Athongeithiria ciuria ciu mari amwe. Twaitheka. Riu giki igira thiini wa ndereti itu ndung'uri. Nina ni kiuria kiria njuragia kinene ni moragia. Eno. Thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua. Njuragia atĩrĩ moragia tondu niona ndikire ndacemania na andũ acio. Ngaiga atĩrĩrĩ. Niĩ ona kuma hĩndĩ yothe nyona ũthuthuria wothe manaria ũhoro waguo rĩ. Gũtirĩ maumĩrĩra mao marĩ makorwo me 100%, ona gũtirĩ marĩ makorwo makuhĩrĩirio na 2%. Ũguo niĩ ngaiga atĩrĩrĩ. Ũthuthuria ũcio wao nĩ mamenye ũrĩa mekaga. Na makĩmenyekana magĩthutũkanagia mageka kũrĩ andũ amwe. Magoka kũrĩ ithuĩ wa njikwa ya nini nĩgetha ithuĩ tũkamaheaga maoni maitũ. Ũguo niĩ ngamera atĩrĩrĩ matigane na Waigũrũ na deputy. Nĩ marute wĩra wao nĩ matige gũtinda makiuga atĩ nĩo maungumanĩtie mũno. Kaĩ ndũngũ nĩ ndĩ na kĩũria kĩmwe ndĩrenda kũũria. Kaĩ iria tweragwo cikũrethwo thĩra-ndĩ-rĩ. Marathiĩte kuo makerwo nĩ deputy na Waigũrũ matwarĩte kuo. Na tũtirakĩrwo matiragĩtwĩra. Aya, thank you muno mundu gwitwo Munyere wa waya. Geithia muno andu athika nawe. Aya, Munyere wa waya uri arauga ni atiriri, agikorwo nduri warumwo ni ngui itirumanaga. Tuthome message iria ithini wa iritumitwo kuria Facebook. Twanjiririe na mundu ugwitwo Penina Muthoni kuma Ndũgamano ati nie ndingĩnyita IPSOS mbaru tubataire tumenye maugumanĩtie hau na nĩkĩ na nĩguo kũrĩ aingĩ tũiguaga maugumanĩtie nĩkĩ ma select Ruto na Waigũrũ nĩ matwĩre tũtigathũkanĩrie rĩtwa. I am very sad. Twambe tuge atĩrĩrĩ, by the way, Ruto na Waigũrũ me thĩinĩ wa nyamũ ĩno na Uhuru hau ona Moi hau nĩ andũ kadhaa ona Kibaki na Raila marĩ oro hau thĩinĩ wa nyamũ ĩno. Bruno nake akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩmenyita mbaru tondũ ndirĩ ndona handũ mathitangĩtwo na ungumania, no njugire marahũrwo kĩũteti. Aya, Honorable Gashora Jeremy, Tom Wolf nĩ arĩa metagwo gun for hire. Kĩũria kĩarĩ kĩrĩkũ? I don't support. Nĩ tũgũkwĩra kĩũria oro rĩu ndũkathame hau. Ng'ashwa Rugaita nake akauga hau hatirĩ nganja, acio nĩ tũmoĩ nĩ corrupt biũ. Aya, Joel Mwangi wa Matara nake akauga riboti ĩyo nĩ ya ma nĩ ya kwĩhokwo. Waigũrũ wa pressure. Waweru wa Signature akauga
Hi Dongo, hi. IPSOS, they are always political. My question is, when Ruto and Waiguru corrupt in this country? We know many corrupt, but they are nowhere to be seen. Anyway, ugumania utherukaga kuri andu othe, no ti amwe. Watching na gaithiria my mom wa Njiro hamwe na family ya wa Kimama me Matathia village kuria gwitu mwena wa Kimede. Thank you very much wawe wa signature. Nelius Masiwa Boina ke akauga nie ni joy ate IPSOS ni uragia ciuria tondu yana njuria maita meri. No ona nie ingiuga Waiguru niwe the most corrupt na kungituika ate nuo gakorwe DP 2022 kabaraira. Iyo niyo tuthie kuria Twitter andu marauga atirire Juthufu Gatunge akauga kuringana na kiuria kiria IPSOS iroragia nima tondu ona ungiuria twana twa primary school noguo mangiuga, but cha muhimu bora uhai. No cio uhai ni ureta thina. James Gathuna akauga aca tondu IPSOS nimangironirie kiria maugumetie na njurie kiuria andu aya marihagwo no na moragia o ciuria ndauga atiriri kuga ati nduru warumo ni nguiti kuga nguitiro managa comment imwe ya muthia nigetha ngui nguitiro managa ndera turikie undu wa ungumania nigetha twariririe cia maguta na bei ya ni comment yakwa nino ati maundu ta ma mokaga nigetha ma to confuse na ma confuse bururi haro ariho twina haro ni mwena ya ungumania na haro twina yo ri tire tutuire nayo miaka 50 ya kwanirira andu in public ni ya kunyita andu aria mena mahitia wajia kurehe maundu ta maya koguo ni mundu rihite nyamu ino irehwo wajia kurehe maundu ta maya ukajia ku divert attention toru wiki ino yothe no mento igira weekend ino yothe atiri odongi igukorwo ni uhoro wa ku defend mundu ku defend Ruto na ku defend K Waiguru harwera jetio ri it take a back seat tono make pull back tono kwaje kuonania nyamu ino ni erekeirwo in a particular position na nikio kiria gwakwa kinene muno what ni papa siri ku IPSOS mareda ku confirm kana mareda gwika atia na no ra mariha ugikorwo wikite marketing umenye cost ya gwika research is very expensive. Agikono marute mbeca cia muko mathie mageke oguo ri no mwaka mundu uri atiriri no cio arutire milioni 15 cia kuruta wira ucio Rajoi ni uri ngiuga atiriri twambe tutige kwamba gutuika speculative maundu-ini mututoi tendo nitramenya atiriri IPSOS ungimoria evidence yao ya ciuria iria moretie kana response iria mageire ni maukuria nicio ici mundu angiorio evidence yaku ya kuga IPSOS ni kuriho marihitwo iha no amarihite koguo tutige kuoyaga maundu mamwe tuka twist for our own convenience turorage atiriri message iria iraumira ni atia tungihota kwageria uhoro uyu na igikwira buru na to horo ucio wa iguru da DP we interesting in Kenyan politics omuthi kuri ungi haha uroka tell you the Star page 8 you get I owe you no debt Mudavadi tells Ruto on 2007 power sharing deal kwe maundu marayumiria na nintuko enkaija andu aya mathi na mbere na kwaria nietha maundu maria tutoe tumenye riu kani maya mawa iguru na DP kani maya mage maundu maria mathi na mbere nasa nitwenda kumenya andu aya wega muno nietha tugitwa guka 2022 to make the right decisions. An informed decision. Ohoro cio wa gutwikaga ta uria ndarathoma ifukuria gai kiria thiku cia Jesu anyitwo andu moririo muingi moririo mukwenda uriku Jesu kana mundu uyu agwitwo Barnabas makiuga Barnabas nitumuwi ni muici no ucio niwe turenda twambe tutige mentality eyo na tukuma out of that mentality kumenya andu koguo ndeto ici ciambiria kwiyumiria reke ciyumirie biu nietha tukamenyaga atiriri no mwega wa gututongoria na no atafatire gukora itutongoria nietha tugotote gucagurana wega mwesh gikeno gitu ni ati atongoria mama na iguru kwe Ngai koguo IPSOS twa mwana wa Njohi wa mehoka atene magauteithia kumenya uraga tutongoria bururi uyu ni ukurikana ni manatwikania bururi uyu manatwikira kundu kuritu muno uria ungi ni ati otoguo tukugwetete nyamu ici cia survey
nĩ ihũthagĩrwo kwambĩrĩria gũshape opinion ya andũ na njĩra na ikio ciatũmire nginya twĩtũkie watho mbunge tondũ mwaka wa 2007 ciahũthĩrirwo kuonania ũrĩa Mwai wa Kibaki atarahota na meciria ma andũ makerekera hau koguo na mbara gĩtuthũka andũ mauga nĩ kwagire kũrũo tondũ nĩ kũirwo nĩ harĩ na ũndũ ũtarĩ mwega haha na togo bwana Mwathia gweta na mwenzangu nĩ twagire kwamba kwa kwehera mbara-inĩ ya ungumania iyo nĩyo ĩrĩ na ũguni mũnene harĩ ithuĩ ta bũrũri tutie kwambĩrĩria kũiyũmaiyũ nĩ andũ aya marehe ndeto ici cia rũcinĩ na no wana tutie turauga harĩa gũkinyĩtwo tũraria ũhoro wa ndeto ciraikirio ũguo ta ciĩtagwo atĩa ngano ĩrahurwo mũgũnda rĩu matũnganirie ciongo haha tũcokanĩrĩirie ro haha na tũtiramenya gũtirĩ kĩndũ kĩabata biũ tũrĩ matua meciria ka koguo na ithuĩ mangĩũka gwĩka survey haha tũngĩciarwo kĩndũ gĩtarĩ kĩega twambe tũthigare na ndeto cia mĩnyonyo kũringana na ũrĩa mweciria Jeremiah Kĩoni arauga twarĩrĩrie cia ruo ruo rũrĩa mũkenya wa kawaida wa Njiko arathiĩ na mbere na kũrũigua ciũria cia kana thirikari nĩ yakuruhanirie mũingĩ o hamwe na nyiti itemi matiganĩte harĩ kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana kĩa VAT harĩ indo iria ciumanaga na maguta nĩ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria ũndũ ũyũ nĩ ũtigĩte a Kenya na hahũ nene makĩenda kũmenya kĩrĩa gĩatũmire thirikari yage kũmakuruhania hĩndĩ ĩrĩa mekiranĩire ngirimiti na kĩama gĩa kĩmabũrũri kĩa IMF. Mwandĩki witũ wa mohoro Muigai wa Gathũngo nĩ araranĩirie na ataaramu a maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri akĩenda kũmenya kana kũrĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩhũthĩka nĩguo kũgarũra itua rĩrĩ. Kiumia kĩmwe tu nĩkĩo gĩatigara mũingĩ wanjĩrĩrie kwĩnyitia mũthiori makĩria na nĩguo gũtũngana na ngarama nene ya mũtũrĩre rĩrĩ tũtigairie hanyani na marigo thirikari ĩkorwo ĩkĩgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana rĩa VAT kũrĩ maguta ũndũ ũrĩa ũgũthinĩkania a Kenya hũthũ macegera-inĩ ma ngurunga cia ũkĩa na menyamarĩko hingo ciothe mbere ya gũkomba loan no nginya rũtuĩke justified no nginya project yothe ĩrekwo nĩ ũrathiĩ gũkomba loan eyũria atĩrĩrĩ project ĩno ndathiĩ gũtwara mbeca ici nĩ yagĩrĩire kwa mahinda maya ningĩ tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo order of priority nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrabatarania na ihenya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya marĩa mangĩetererio metererio in fact Kenya is not pregnant Kenya ndĩrĩ na ihuta rĩrĩa mũtumia rĩtagĩrwo mĩeri 9 rĩtigĩcenjio mĩeri 9 kũrĩ maũndũ mangĩcenjio marĩa mangĩcenjio macenjeke ĩndĩ ona kũhana ũguo mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire na nĩguo gũkinyanĩria itacokia rĩrĩ nĩ wambĩrĩirie gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ ataaramu matiganĩte magĩkwĩra thirikari nĩ yakungĩirie mũingĩ wara na gũkorwo ĩkĩagarara nginyo iria igathĩkĩtwo cia kĩwatho. Paul Kĩbico nĩ mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ ma gũkũra ũtonga wa bũrũri. Bajeti ĩgĩthomwo ũndũ ũcio ndwarĩ ho koguo number 1 twambe tuge atĩrĩrĩ ũndũ ũtahĩtũkĩtio nĩ mbunge na ndũgĩthite through mbunge rĩ nĩ ũbatiĩ kũmũrĩkwo rĩa kerĩ na hau mũmũrĩkĩrĩ-inĩ rĩ hau nĩho mũmbunge arĩkĩarĩria on behalf ya Wanjikũria atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ tũreka nĩ mwagĩrĩrĩku ũhoro wĩgiĩ jurisdiction ya mũndũ wĩtagwo Henry Rotich nĩ mwega tondũ akĩrĩ minister wa finance na no ũkoragwo in charge of treasury no kĩrĩa onake angĩrekire rĩ angĩrambire kũheana recommendation thĩinĩ wa parliament auge tũreciria gwĩka ABCD. Profesa Macharia Munene ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ kũrĩmĩra thiritũ ya kĩmabũrũri akoiga hatirĩ ũndũ mũtigaru tiga Kenya kũgatha icoka. Kũnĩtũrie irakombo cirute wĩra ũrĩkũ yambĩrĩire mĩcara akorwo ũhoro wa kũrĩa mĩcara rĩ hau nĩ thĩna no akorwo nĩ gwaka capital development ũcio nĩ ũndũ mwega. Bengi nene na ministry ya kĩgĩna yathecanĩire kĩara ngirimiti ĩno na president wa IMF Christine Lagarde kũrĩ mwaka wa 2015 muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra bũrũri wĩna ũhoti wa kwĩgwatĩra ngombo iria ciakinyĩria birioni 150 kũngĩkinya nĩ wehĩrwo makĩria. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa IMF rũkoretwo rũkĩonania kũhahũrwo makĩria nĩ nyota mũnene wa bũrũri harĩ gũkuania ngombo iria rĩu iratarĩrwo gũkinyeria makĩria ma tiririoni 5 gĩkĩ arĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 58 harĩ igana gĩa ũtonga wa bũrũri. Rũhonge rũrũ rĩu rũkĩũria thirikari ĩgathĩke mĩtaratara ĩrĩa gũtigĩrĩra mathenya ma bajeti nĩ mathingwo kaimana. Mamwe ma mendekithia macio nĩ hamwe na kũgathĩkĩra maguta igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana rĩa VAT thirikari ĩgĩtanya kũmatha kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 71. Ningĩ thirikari nĩ yũrĩtio gũteanĩria watho wa gwĩkĩrĩra mĩhaka gĩcunjĩ kĩa marĩhi ma njoherera harĩ ngombo iria iheanagwo nĩ mabengi itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ahũri biacara nini nĩ megwatĩra ngombo na njĩra hũthũ. Ningĩ thirikari nĩ yũrĩtio kũrũgamia tabarĩra imwe cia ũthii wa na mbere iria ingĩkinyanĩrio na matĩna kana o kahora kahora
hamwe na gutigirira mbeca nyingi iria bururi urongania ta igoti itinakorwo ikihuthika hari urihi wa mishara. Na muthia IMF ni yuritie thirikari ikorwo ikigathikira magoti weru honge ngurani ta urimi, uthondeki wa indo gatagati-ini kaingi, na niguo kuona kigena kia muigana wa ciringi bilioni 40 o mwaka. Wona watho uyu wakinyanira, maguta ma betoro megukorwo makiongererwo na ciringi 17 o hari lita, dithoro ciringi 15 guku maguta ma tawa makiongerereka na ciringi 12 o hari lita. Muigai wa Gathungo, mutamburuko wa mohoro. Thina uria twerekeire ni munene ni muingi uu gukira njohi ya mutu, na twerwo twigathe mucibini tondu maundu kuma kiumia turorete kuma mweri ĩmwe mweri wa kenda ni megukorwo marituhite makarituha gukira uria marituhite ihinda riri, na turi ono hau ri na tondu ni twendaga gwi compare na mabũrũri maria mathiite na mbere muno. He undu ndirenda gukumenyithia rucini ruru, undu ndirenda gukumenyithia ni atiriri, guku tukiendia lita ĩmwe kana tukienderio lita ĩmwe ya maguta, bũrũri urenja maguta ukiendia maguta haria bombo-ini ciringi 100 ria 30. Kuria bũrũri-ini wa Amerika kuria katiba itu tuthiete tukahanania na bũrũri ucio, maguta ngereni ĩmwe nayo ni ngereni ni kuga ni lita 5 marenderio ciringi 250 cia Kenya dollar, that is $2.50. 250 nicio marenderio. Thina witu ri wiha na tugwika atia kuma haha tondu muturire wanjiriria guthie na njira eno ucio ni thina munene muno. Tuhurire thimu namba ni 0774 kana 6 kana 0735 ui tukurora naku. Ni statement yakwa ni kuga thirikari ni agirwo gwicirithia muno, na ni njui undu ndu wandikaniirwo na IMF no gutiri undu utagicenjio. Ni ndonire Rwanda the East Africa kiuga matige kureho nguo iria nguru second hand clothes mutumba. Rwanda all the magithitũrwo ni America ati ni tukweheria ngoa. Rwanda ikimera go wherever you want to go. Ithui andu aitu matigwikira ki mitumba, andu magwikira nguo njeru, na riu mena factory Kigali irachani nguo nyingi muno nigetha andu mateithike. To ni mongerona nguo iria ciuma IPZ, you'll be surprised ono ngiongerera duty a good pair of jeans no yendio ciringi 500 Nairobi. Riu tuguraga second hand jeans ngiri cigana ngiri igiri, which means he handu twina urimu twina gwina githemba. Ungiongerera mauta 16% mweri ĩmwe mweri wa September, what does that mean? Ira mean andu amatatu ni makuongerera bei, na matikuongerera na 16%, makuongerera na 50%. Kwa gikoro urari mundu uroima urari ha ciringi 100 rucini uri ha ciringi 150, ndeithia thirikari itu imenye uria what it means. Mheshimiwa ni muthie mukwaria mwicirie aiko ndari ha ciringi 100 guka na gucoka ndiri ha ciringi 300 kuri ciringi 100 o muthenya. Ugitara thiku 25 ni ciringi 2,500 agikorwo mushara wakwa urari minimum wage 12,000, it means ndongererwo bei ya transport peke yake 20%. Uguo ni undu mwana kuga atiriri, kuma mweri ĩmwe urarenga mishara ya andu a Kenya na 20%. Ni undu mwana guthie unyite marua on 1st of September ikwirite mushara waku ri ni undu maundu mara marekeka ri ni to unyihia na ki na 20%. Neo ti turugano is a very simple mathematics. Riu ri urikane maguta mongererwo, bei ya kuruta indo ni kuongererwo, bei ya gwikate ni kuongererwo, koguo indo ciothe ni ikuhaicana as a close kido 5-6%. Koguo in effect kuma mweri ĩmwe turarenga andu mishara 25%. Ni thirikari iriku ngikara thi itikire oguo, na undu tureka oguo nigetha twike ate Mheshimiwa, nigetha tukona guarantee, tukona nyamu ira buffer ira ikoragwo ya mbeca IMF tuigire tugikona thina no twike ate no to draw kati tangieheria ungumani uria wiho tura waste 30% ya budget, na 30% ya budget iburu ya 2 billion shillings ni ciringi billion 600 ona maguta matigirehe mbeca icio. Wajohi kuri ihinya ritagwo riri
Ndwika no rio ria kamuti. Ndienda kuoya kamuti kau kuma mwathi. Cokererie kuga atiriri. Ni twagitwara maguta maitũ igũrũ. Twambe reke babanue ũrĩa wauga ũhoro wa US. US gallon ĩmwe ni $2.50. Ici ni 250 shillings. Itiguo cia Kenya. No gallon ĩyo ĩmwe ina lita cigana? Ni kuga atiriri lita ĩmwe shilingi 50. Ni shilingi 50. Iyo ni US. Lita ya maguta America ni shilingi 50. Ina raithi gukira mutu guku. Ina raithi gukira mutu guku. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri minimum wage yao ni cigana? Ni shilingi 12 per hour. Ni shilingi $1. Ni shilingi 1,200 o itha. Riu ugi compare na Kenya twi handu hakuhe na kumakuhiriria. Na hindi yo ukiuga minimum wage ni kuga atiriri ni mawira matai specialized. Ugigia mawira specialized maria mundu ati ena degree. Oiko ena degree ya mbere ya undu muna. The minimum ugirihwo ni mbeca ici. Ugiko ena degree ya keri ni mbeca ici na gatatu ugu no maheanaga incentives. Kenya ni tukwaona system teyo. Na ni wega have such discussions na mheshimiwa. Nitaona tramenya mheshimiwa ni atu representaga parliament na ni akuona kamweke ga to represent. Bohoro ukiariririo. Tucoke tuge atiriri impact ya kuongerera maguta macio Kenya niki riu hau niho ndio ya kamuti kau kuma my brother Mwathi haha ni kuga atiriri ati wongerera maguta macio mama mboga uyu tuguraga mboga ciake na fruits ciake ni akuongerera be ya indo ciake tondu ariri mbeca iria ari ha guthira cio taoni na gucoka ni ciongereka koguo nake ni awikatia ni akuongerera mbeca cia mboga na cia matunda. Andu a matatu ni mongerera mbeca ni makongerera kiria fair. Economy yothe iguthi iguru. Mishara ya andu nayo ni kongerereka. No. Iguthi no hariri. Taxation nayo igekatia igathi iguru. Tondu riu ora tax more on fuel, ora tax more on transport, ora tax more on consumer goods, which means expenditure yaku igathi iguru under the same salary. Tibisha jeka. Na odo very important ni dia manya mheshimiwa ena maudo maiga ndona aenda kuga ndore Kenya bejugo. Odo important wa kugania atiriri. Twabe to understand IMF no. Fegi digakonia formula ya gutonga. Fegi ikonagia formula iria magi gutumira gwitongia. IMF ewo nuo mekaga. Tugiwa ntuko marumirira ti interest yao ti interest chitu mena cio atani ni interest yao gwitongia. Mheshimiwa haha hatire handu tura escape nya mwino ndirona uguo na korwo kugweta ati muthenya wa muthi niguo turathie kuhitukia finance bill na ndauga kuhitukia kana reke jokere juge ati muthenya wa muthi niguo turathie kwaririria finance bill niguo hituke kana egwe na maundu maria mararia turaria gikaro giki nimo magukorwo mari flow-ini mathaa inyanya na ni njui ati ni nyamu njeterere muno bunge tondu na ira ni ukuigua andu makiurania ungigua hindi ciothe andu makiurania rucio ni turaria finance bill ukamenya hena interest na hena urugari na interest na urugari uria uriho ni maundu maria magwetwo ni bwana Mwathi ona bwana wa Njori ati tungia kumenyerera kumanagia na mweri ucio wa kenda no gukorwo kuri kuritu muno hari bururi na makiria kuri andu aitu na ni ithuothe ti andu gutiri mundu ta kuigua uritu ucio riho na ni hari na bata wa kuyuria biu kana no twitikire IMF yambiririe gutwira uria tukurani bururi witu tui na haria kabere-ini nio matwiraga uria tuguthie na tukiaga njira na haria twambiririe kumakarariria no rio bururi wambiririe gukura koguo ni hari na wira munene muno kurutwo ni Rotish wa gutuiguithia nginya bunge ati gachira kau aragera ni kari no guni hari ithui na ni hari na gitumi kinene muno gya gwiciria ati biru yo ndihituka uguo iri muthenya wa umuthi na ni abataire gukana njira ingi cia gwiciria igoti riri arenda akugania na njira iriku hatari kuhiguti gucoka hari mwana ici na kwambiria kumuhiha tonta kuhiha tauru itari mai kuringana haria bururi ukinyite hena bata muno wa kurerera na kunyita maundu macio maragwetwo na ningi ona kwiringithania na maundu maria marekika mabururi maria mangi to maria maturigicirie ona maria mari kuraihu na ithui na igotwike maundu macio marekwo
nĩ mekĩtwo nĩ kũrĩa kũngĩ na andũ magakorwo marĩa gũteithĩka mbeca ingĩongererwo na 16% hatirĩ nganja bũrũri-inĩ ũkuga mbu na nĩ njũona mũnene wa bũrũri nĩ athikagĩrĩria andũ maugĩte mbu tondũ ndonire arutani mauga ũhoro wa transfer na arathikĩrĩria ona ikarĩrĩ nĩ agĩire kũrĩigua na nĩ njũĩrwo tici no marĩũka na alternative na gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ mangĩhuhia manungĩre andũ arĩa a ministry manungĩre mathikĩrĩrie mone andũ arĩa makĩaria kũu biro yerekeire kũgwa nĩ gũtĩrio tĩragio nĩguo hagĩe na mweke wa gwĩciria rĩciria rĩngĩ ĩno nĩ ĩmwe ya iria ciagire kwaga gũka mũthenya wa ũmũthĩ ndona mathaa maitũ nĩ matũhe ũrĩa tugaga na gĩthweri metupa kisogo ngwĩciria ngũhe mũndũ sekunde 30 nyanjĩrĩrie nawe bwana wa Njohi sekunde 30 uge ũhoro final remark andũ aitũ tũcokerere Jehova tũhoe maũndũ maya tũrona magiũka matigoke ĩtĩ andũ moka no tũkayonera ũgwati reke tũhoe atongoria aitũ nĩ maũtũigua na maike maũndũ maũtũguna ti maũndũ maũtũtuĩke atĩ asante sana mwenzangu tuthiĩ thĩ asante abunge mũgĩthiĩ bunge mũthĩ kwarĩrĩria bili ĩyo nĩ njũĩ nĩ nyamũ ĩkoretwo na kamwaki kidogo muririkane wega mũno na mwona Jeremiah nĩ gwĩtĩkania nani atĩ 1990 hĩndĩ twarehirwo nĩ IMF kĩndũ gĩtagwo structural adjustment program bũrũri ũyũ nĩguo wagũire njĩra ĩrĩa twerekeire a Malaysia yao ĩno nĩguo yagũire hihi rĩ nĩkĩ marenda rĩngĩ marenda tũgwe rĩngĩ nĩ tũregane nao ũmũthĩ mheshimiwa nĩ njũĩ atĩ ona nĩ makoretwo andũ acio IMF nĩ makoretwo magĩtindĩka mũno tweherie harĩa twaugire interest rates mũndũ akomba mbeca bengi itirĩkĩraga hana the interest capping na maũndũ macio nĩ marĩa ndathikĩrĩria wenzangu nĩ maũndũ marĩa mareganĩtwo namo nĩ ambunge na nĩ njũĩ ona ndeto ĩno ya kuongerera igoti nayo nĩ kũreganwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngwete atĩ kũrĩa gwitũ kũrĩ family ĩrakuire andũ 5 nĩ ũndũ wa road accident ya family ĩtagwo Kĩgũrũ na no wega kũmera pole mathiko nĩ ma Tuesday next week no wega kuga pole ona harĩo maitũ ũrĩa hau tũmwĩtaga nyina wa KK hau ha KK ya haitũ na ndihota gũthiĩ mathiko nake nĩ akoretwo honaga tũrera na thiko mũthenya wa ũmũthĩ no nyende kuoya mweke wa kũmera pole na ona gũkĩheana apology ciakwa cia kũremwo nĩ gũkinya mathiko-inĩ macio ma maitũ itũra rĩa gwitũ. Thank you very much mheshimiwa ona waria na andũ acio umahe pole kuma gũkũ gwitũ kwa Kameme mbere nĩ tumendete mũno bwana mwathine thengio mũno shukran sana mwenzangu nĩ ũndũ wa kũroga mũke twaranĩrie rũcinĩ rũrũ rĩ niĩ ndĩrenda kũheana ndũmĩrĩri ĩmwe na ndĩrenda kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ ambunge arĩa mararĩra ciringi 10,000 kĩoro ti mũthenya wa ũmũthĩ ti mũthenya wa ũmũthĩ tafadhali harĩa tũrĩ nĩ handũ hairũ na harĩa biri ĩyo ĩgũtwerekeria angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩhotekeka ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩcenjeka tafadhali rekei tũcenjie nĩgetha mũtũrĩre witũ hũthahũthe mheshimiwa mwatwĩrire tũthure kĩama kĩa Jubilee tũthure thirikari ĩno nĩgetha mũtũrĩre witũ wagĩrĩre woi please tafadhali tũiguĩre itha thengio mũno ndũgathiĩ kũraya tũracokereria thutha ihinda rĩtarĩ coo.